Gatagatĩ ga taũni ya Ciara gĩcigo mbunge kĩa mbere no thoko ĩno ya kĩrĩu ĩrĩa yakĩtwo nĩ thirikari nene ĩravecena ũthiũ mũcerũ gwĩ taũni ĩno na kĩonereria ũthii wa na mbere wa kũgacĩrithia rĩera rĩa biacara nĩũkinyĩte kuo. Tabarĩra ĩno rĩu ĩgĩtanywa kũgacĩrithia wonjoria na kũvingũra thoko ya maketha matiganĩte ma arĩmi mwena ũyũ vamwe na kaunti ya Tharaka Nithi ĩrĩa ĩriganĩtie na thoko ya Ciara. Magĩkenagĩra waki wayo matongoretwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Gabriel Njue avũri biacara makorota thoko ĩno nĩ kũmavonokia kuma na riũa nene rĩrĩa makanagĩra makĩendia indo ciao na wana rĩngĩ nĩ kũmathĩrĩria mathĩna ma kũrũgamia mĩhang'o ya mabiacara rĩrĩa mbura yaura. Nĩ gũkoretwo kwĩna congestion nene mũno gũkũ ya aruti a biacara na nĩ tũrona rĩrĩa thoko ĩno ĩgatuĩka ya kũvingũrwa space nĩ ĩgũkorwo ĩ nene na andũ nĩ makuona nafasi nĩ tũgũkorwo tũgĩ accommodate andũ aingĩ na thoko na andũ arĩa maturaga makuma na nja nĩ makũbota gũkorwo mena nafasi ya gũka kũ invest gũkũ Iciara na mbia nĩ igũka Iciara. Nĩ tũtũrĩte tũmĩrĩrĩte mĩaka mĩingĩ tũtumĩrwe modern market tondũ nĩ tũrakoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. In fact thoko yetu ĩretagwo thoko ya tũmĩkũũ. Na wethege tũtiganagĩra gũkũ thoko rĩ twakunĩkaga na maratathi ma naironi ta rĩu riũa rĩaru nĩ kiume ciĩrĩ ratathi rĩgĩtembũka nĩ ciume ciĩrĩ kĩandarũa gĩkĩthira ũkĩthira mbura yaura nĩ katuragĩrwa tũtionaga gwa kwenderia na ũkĩthira gũkarie ntaka ntheri ĩndĩ akwaura ũkĩthira nĩ ntaka ntheri na rĩu nĩ tũracokia ngatho. Makaũria thirikari nene gwĩka mĩtũkĩ na kũvingũra thoko ĩno na nĩguo endia makorwo mena kũndũ kwega gwa kwendagĩria indo ciao. Ningĩvoya tu korwa nĩ possible tondu kwĩna pace ĩgũtuĩka nĩ ĩtigarĩte ya Kabros nĩ ũke na vinya nĩgetha thoko ĩno ĩrĩke na ĩtuĩke ya kũvingũra na vinya ũrĩa kũngĩvoteka na nĩgetha andũ aya mena gũkũ nja mabote gũtonya na nĩgetha rĩu thoko ĩkorwo ĩ vamwe na nĩgetha andũ makorwo mabote gũkenerera matunda mayo. Makĩria na ũguo thoko ĩno yavingũrwa makauga nĩ kũvingũra mĩeke ya mawĩra kwĩ mbeũ mwĩthĩ na gũteithia thirikari ya kaunti kũngania goti mwengi gũkĩra mbere. Thoko ĩno nĩ ĩkũvutia andũ aingĩ kuma nja kũringana na ũrĩa na indo iria igakorwo igĩũka kwendio gũkũ. Koguo mũrĩmi no ũkorwo ena nafasi ya gũka na andũ na arĩa magũka na ngari nĩ makũbota gũka na nĩ gũkorwo kwĩna space ya andũ arĩa makũrĩma nao gũka kũreta mũrigo. Koguo nĩ ingiuga thoko ĩno ĩna ũteithio mũnene mũno kwĩ andũ a gũkũ tondũ nĩ makũreta investors a kuma nja. Vanduri va Kameme TV nĩ mwena wa Ciara kaunti ya Embu nĩ Bita Dennis Fundi.